Bamĩrĩ makĩria ma 30 matigĩtwo matarĩ na wũikaro kwa ihinda rĩa thikũ 3 rĩu thutha wa mũndũ kĩũmbe kũmeheria mũgũnda-inĩ wao akĩhũthĩra watho wa igoti akiuga mũgũnda ũcio nĩ wake. Hĩndĩ icera rĩa andĩki a mohoro kũrĩ mũciĩ ũyũ, andũ aya a bamĩrĩ ĩmwe maikarĩte rungu wa mũtĩ magĩthugunda ikinya rĩrĩa megũkinyũkia kuona matirĩ handũ mangĩta mũciĩ na magatũtarĩria ũrĩa maingatirwo mũgũnda-inĩ ũcio. Ona lori kama inakuja na ilikuwa na askari na raia walikuwa wengi sana, vijana wakakuja. Nimechangaa sana nikastuka. Sasa nikistuka saa hiyo batafungua busi yangu iende kwa msituni, na mimi nakimbia na hiyo, na sijui nitaenda wapi, hata sijui nitafanya nini. Sasa wakaniambia niame, ngawauliza ninaenda wapi, na hapa papangu mimi nimezaliwa hapa, na papangu nimemshika hapa, na mama yangu na my brothers. Huyu mtu anasema hii shamba ni yake, hatujamuona hata siku moja, hata hatujui face yake, hata wakati walikuwa hapa angetambulika ndiye nani hapa. Marũa ma igoti marĩa marahũthĩkire kweheria bamĩrĩ ici mũgũnda-inĩ ũyũ maronania aikari aya makoretwo mũgũnda-inĩ ũyũ kuma mwaka-inĩ wa 1978. Kũringana na Silas Mwaniki, bamĩrĩ ĩno nĩ ĩmwe ya bamĩrĩ iria ciekorire itarĩ mĩgũnda thutha wa ũgai wa mĩgũnda wa mwaka wa 1978 na magĩtuĩka mathikuota mĩgũnda-inĩ yene. Kwa hivyo tunaomba serikali kuanzia huyu mzee anaitwa Mweu na wale wengine of the same, let the government come quickly. Na kama community ndio tunasema hivi, tumelilia Matiang'i, tunalilia Uhuru na other good men of good faith. Hii matatizo ya Mwea la 78 kwanza imalizwe. Oho nĩ morĩtie thirikari ĩteithĩrĩrie kũnina macira ma mĩgũnda kuona kũrĩ na bamĩrĩ ingĩ nyingĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ igũmĩirwo nĩ mathĩna ta maya. Ngĩribotera Kameme TV, niĩ njĩtagwo Wacuka wa Maina.